Ino ni ogiri yagithitie toroikaria matura ma Gitungano na Karie mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kurumirira wagagu rirehete matura-ini maya wa gutharikira andu na mahiu na njira ya kumaruma. Kuratuika ngino ya kuruma iracungirire mwitho utarathira haria ya kuruma na wekinya thibitari-ini urero wa njano imwe. Wiragwo hihinye kigunyo kiu gikauma igunyo icio ni igunyo nene muno ta iria ithiaga kioro iria ikoragwo cikiongoya kioro kigunyo kiu gikoragwo kihana uguo wakihihinya ni kigunyo kimwoyo kiumaga kirio muoyo riu weru kiuragaga giakua. Jane Wairimu na Joseph Irungu ni amwere mekorete haceke thutha wa kurumwo ni ngino ha magitarira ruo ruria mundu kana nyamu irakorwo ikigerera thutha wa matumbi maria ngino itigite mwiri-ini gukura na gutuika kigunyo. Hahuona tari ihoha wahihinya ni kigunyo kirugaga kigunyo kirathie na kina kamuigwa mbere ka braki tutaru kiatwa kuogoya ni uigwa gikiongerera thini wa mwiri waku gigutheca theca kiruo muno tondu ona toro ndungikoma ta mwana araraga akirira agatinda akirira tondu kiongoya ko karigagwo mwana kuhiuha ni undu wa ruo ruu mwana agakorwo ahiuhite muno. Aikaria magikaya ngici gukuru irehetwo ni kiara gia thirikari ya kaunti ya Murang'a kiria kiri mwena ucio nditwire kindiritwo ni Danson Mwendia uria ni afitha wa ũgima wa mwiri thibitari-ini ya Murang'a akiuga ndawa iruma ria ngino no imwe tu nigetha gakwire ni gukarengera riera na ukarengera riera twethaga petroleum jelly kana maguta ma fasini ugoko kahaka haigoro wako wahaka uguo fasini tumaga handu hau uguo hakaga riera ngio yethini ikaga riera na yaga riera ni gukwekuaga. Kiriro kia aikaria riu ari kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a kung'ethanira na ngicire marugani magagite kwa hinda iraya. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngugi wa Gatua.